Mĩhang'o ĩno ya njanjo ya njoko ĩhanĩkĩire kĩharo gĩa Kasarani gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na kĩrabu kĩa Gor Mahia nĩo matongoririe athaki arĩa angĩ gũthecwo njanjo ĩno. This is great. We have finished our vaccination process and I hope now it means that now everybody will be safe, and but we'll still continue to be cautious because as you know we still have some problem maybe in the country with the COVID, but I think it's good for the federation to bring this exercise, and finally I think now everybody is happy. O nĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya ministry ya mathako ũnyitanĩri na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ya athaki othe makorwo makĩheo njanjo mbere ya mathako gũcokereria na kinyi. So first of all, I'm very thankful because we did the first dose. We've come back in time to do the second dose. We know that we have been interrupted by COVID in ways we could not imagine. We've just lost the entire April because of this. Now with the vaccination, we know that our players can play. Even without fans, we have shown that we can control the fans. Kũngĩ nakuo matereba gũthia ngari cia ihenya Onkarai, Eric Bengi na Baldev Chadha maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene wa kũhotana mbitika cia World Rally muthia-ini wa mweri ũyũ. Matereba aya makoretwo magĩkĩra meharĩria mao mwena wa Rongai na maugĩte marĩ na ũmenyo mwega wa ruti ĩrĩa mahenya maya magakorwo magĩthiĩra, na kuoguo akenya meterere ũhotani. Let them come and have a taste of what it is in Kenya, and then they can say what it feels like and how to really change on your driving style. Mashindano maya mararĩrĩirio gatagatĩ ga tarĩki 24 na 27 muthia-ini wa mweri ũyũ wa gatandatũ.